Minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki nĩeranĩire kwĩhotora gwa thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri na kũhĩtana na tharĩkĩra cia ũtoi. And that is why one of the first programs the president announced was an equipment modernization program for the National Police Service as well as other organs of our national security, including the Kenya Defence Forces. Kindiki augĩte bilioni 37 irĩ mũbango-inĩ wa kũhũthĩka mĩhang'o-inĩ ya ũgitĩri, kũrĩa bilioni 7 cirahũthĩkire mwaka mũhĩtũku kũgũra na kwambatĩria ikĩro cia matharaita ma ũgitĩri. So that working together with our partners, the Kenya Defence Forces and other security agencies, we can degrade the enemy, we can dominate every inch of our territory. Hamwe na matharaita maya ni matonyo ma maabitha a borithi ma gwĩtiria rithathi, ndege na ngari cia kũhũra mbatũrũ hamwe na indo ingĩ. The first batch arrived during the December holidays and the supplier now is putting together, assembling the equipment. Anytime from this week, next week we'll be commissioning that equipment. Hakĩrĩ ũguo, Kindiki nĩarutĩire mũkana ateti arĩa maratonyerera mĩhang'o ya ũgitĩri, akĩmoria mahe mweke honge cia ũgitĩri cirute wĩra wacio. Kuvunja sheria ya taifa la Kenya, kuumiza wengine, kuchochea umma, hiyo hatutakubali. Oho, akĩranĩra kũrutithania wĩra na honge ingĩ cia thirikari na iria itarĩ cia thirikari mĩhang'o-inĩ ya gũcokia thayũ kaunti-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, Getu wa Maria wa Mũigana.